Karibu sana oro ringi thiini wa tabarira ya wonjera na uthunduri na nĩ twakiona wĩra ũcio wa mũthuri ũgwĩtwo Mr Peter kũrĩa mwena wa Embakasi wa gũthondeka kana gũcabithia mabuku oro ũndũ ũmwe na igeranio, na ngĩhoka atĩ no wagĩthoma oro kaũndũ kuma harĩ wĩra ũcio wa mũthuri ũgwĩtwo Peter. Good. Ndokora mũthuri wĩtagwo Mr Maina akoragwo arĩ mũtaramu maũndũ megiĩ mbeca na mĩako ya manyũmba nĩgetha akorwo agĩgũtara rĩrĩa ũrabatara gwaka nyũmba ũbataire gũkomba mbeca na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ, and two ikĩro cia mwako waku ibatire gũkorwo cia mũthemba ũrĩkũ. Nĩwe twĩ nake nĩgetha akorwo agĩgũtara mũthenya wa ũmũthĩ. Namba yakwa SMS nĩ 22488, hara Facebook nĩ Inooro TV, nayo yakwa nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Karibu sana Mr Maina, rĩu ndĩrenda ũgeithie mwĩroreri ũcoke wĩtambũrũkie wega nĩguo twambĩrĩrie programu itũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Maina na niĩ ndĩ mũtaaramu wa maũndũ ma financing, investment na especially housing finance, ũhoro wa mĩako both commercial na residential. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga on a day to day life. Bwana Maina, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩako rĩrĩa andũ maraka harĩ wa mũndũ ũraka nyũmba ya gũkomborithia, nyũmba ya biacara kana commercial, kana mũndũ ũraka nyũmba yake ya gũikara, no wega ũtwĩre hihi kwĩ mĩthemba igana ya igĩna kana finances iria mũndũ abataraga rĩrĩa arenda gwaka nyũmba, either commercial yake ya biacara kana ya gũikara ona kana ya gũkomborithia? Gũkoragwo na mĩthemba ĩtatũ, no mĩthemba ĩyo ĩtatũ nĩ ĩcokaga ĩkagayanio. Wa mbere ĩtagwo mortgage financing. Mortgage financing nĩ rĩrĩa mũndũ arenda kũgũra nyũmba ĩrĩkĩte, rĩngĩ nyũmba ya gũikara, rĩngĩ ũrĩ mũhũri wa biacara kana ũrĩ mũndũ mwandĩke tawe, no woe mortgage ũgũre nyũmba, ũheo period ya mĩaka ta 15 kana 20 kũrĩha that mortgage. Ya kerĩ ĩtagwo construction financing. Construction financing nĩ mbeca ũheagwo cia gwaka mũciĩ kana nyũmba cia gũkomborithia kana cia kwendia, na ũkarĩha within a period. Nĩ korwo ĩrĩ period ya kuma mĩaka 5 nginya mĩaka 20 kũringana na mwaka. Okorwo nĩ commercial, that is cia rent, no ũheo up to 20 years kũringana na ũrĩa tũgũstructure project yaku. Then nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo equity release. Equity release nĩ ũngĩkorwo wĩna project ũrĩkĩtie gwaka, rĩngĩ ũrĩ landlord nĩ ũrĩkĩtie gwaka nyũmba, no mortgage nyũmba ĩyo ũheo mbeca ingĩ cia gwaka project ĩngĩ, na no ũtũmĩre na no mortgage nyũmba ĩyo ũheo mbeca cia working capital angĩkorwo wĩ mũndũ wa biacara. Koguo those are icio nĩcio types iria ciĩho cia financing. Twanathiĩ mataũni-inĩ Bwana Maina ona kana icagi-inĩ, ũkona nyũmba weka mathabu, ũkona nyũmba ĩno ndĩmĩonete haha hakuhĩ mĩaka 10 kuma rĩrĩa yambĩrĩirie, ciuma ciambatĩte ũguo ta hĩa cia ndegwa. Hihi thĩna ũkoragwo arĩ kĩ, tondũ twĩna nyũmba nyingĩ mũno stalled? What is the problem? Mĩako mĩingĩ kwĩno ĩkorwo nĩ ũndũ wa macira ma mĩgũnda, no mĩako mĩingĩ ĩrĩa gĩtũmaga stall nĩ ũhoro wa financing. Ũgakora mwako ũcio wambĩrĩirio, tugaga atĩrĩrĩ, mwako wakagĩrwo thĩ, before ũthiĩte gwaka rĩ, wagĩrĩirwo gũkorwo already nĩ ũĩ okorwo bills of quantities. Bills of quantities nĩ document ĩrĩa ũheagwo nĩ quantity surveyor ya kuonania mwako waku rĩ ũgũtũmĩra mbeca cigana. Reke tuge wĩna mwako ũraka wa kĩndũ mirioni magana merĩ, 200 million, no nginya tũkorwo tuonete atĩ harĩ mbeca ici rĩ we ũkũruta mbia cigana na bengi rĩ ĩgũkũhe mbia cigana nĩgetha wake. Then wĩna contingency. Ta rĩu tũrarĩ hĩndĩ ndora ĩrarĩ igũrũ mũno, yathiĩ igũrũ okorwo nĩ mbeca cia cuma rĩ kana iria cia thimiti rĩ nĩ ciambatagĩra. Koguo okorwo ũratanyĩte rĩngĩ gwaka na mirioni magana merĩ rĩ, ũgakora waka mwako waku na mirioni magana merĩ ma 15. Koguo no nginya hakorwo na contingency. Ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca icio rĩ, no mwako most likely nĩ ũgũstall. Koguo nĩho tũkaga tũkauga atĩrĩrĩ, wahota gũkorwo ũtarĩ na mbeca ciothe, wĩna rĩngĩ 30% no ndũrĩ na 70%. Koguo rĩ ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ tũkũragia wĩna mbia cigana, then tũgakwarĩnjĩra financing ya mbeca iria itigarĩte nĩgetha mwako wĩke atĩa. Na maũndũ macio matiĩkagwo rĩrĩa mwako wambĩrĩirie, mekagwo rĩrĩa mwako ũrĩ thĩ, nĩgetha contractor akĩingĩra site tugakorwo already mbeca ciothe iriho cia kwambĩrĩria mwako na kũũrĩkia.
Atha icio ngĩaga gwĩka ũguo mĩako nĩkĩo ũrona kwĩna mathĩna macio mothe. Andũ angĩ makoretwo makĩnjarĩria mũno Mr. Maina nĩ our brothers and sisters me kũrĩa nja wa bũrũri. Andũ acio kogua athire nja ya bũrũri no nĩ atũmaga mbeca kũrĩ brother yake kana hihi neighbor nĩgetha mwakĩre kanyũmba. After rĩngĩ 10-20 years acoka bũrũri-inĩ agakora hatirĩ nyũmba akagĩrwo, aratũraga tũmagĩrwo mbica cia nyũmba ĩtarĩ ho. Hihi andũ acio nao ta matare kamũtaratara karĩa mangĩhũthĩra nĩgetha matigĩrĩre atĩ mbeca ciao nĩ ciahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mwaka ũrenda kwĩrirĩria kana mwaka ũrenda gwaka nĩ wakinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No arata aitũ na our relatives mathiĩte gwetha, angĩ marĩ Qatar, angĩ marĩ mabũrũri maingĩ, na ũndũ ũrĩa niĩ ndĩngĩmera nĩ atĩ nĩ kũrĩ risk nene mũno ya gũtũmĩra your relative kana mũndũ ũĩ mbeca ũkamũtũmagĩra akaunti-inĩ yake, tondũ wa mbere gũtirĩ na any legal document. Mũndũ ũcio rĩ gũtirĩ handũ ũngĩmũgĩra kana ũngĩmũruta angĩrĩa mbeca. Rĩu ũrĩa twĩkaga rĩ na ũrĩa twadvisaga customers nĩ atĩ korwo na bengi. Tũkaga tarĩ gũkorwo nĩ ta ithuĩ hena document twĩtaga tripartite agreement. We sign a document between ourselves na bengi na customer ucio ri diaspora. Ukahingũrĩrwo account bengi ũrahota gũkorwo atĩ no login through digital banking platforms ukona mbeca ciaku harĩa irĩ. No na rĩu kuma hau ũguo rĩ bengi gatuĩka involved harĩ mwako waku. Rĩngĩ nĩ nyũmba yaku ya gũikara kana nĩ nyũmba ũraka commercial, rĩngĩ cia rento cia gũkoborithia kana nĩ ũraka cia kwendia. Koguo at any given time nĩ ũrĩonaga okorwo nĩ mbeca ũraikia rĩ ũraikia mbeca akaunti-inĩ na bengi nĩ ĩratuĩka nĩ ĩrakũhe the monthly report kana weekly report ya ũrĩa project yaku ĩra progress. Nona kũngĩkorwo ina mbeca rĩu ndĩraciu mũndũ ũcio ena mbeca ciothe, rĩngĩ nĩ nyũmba arenda gwaka milioni 10 na milioni icio 10, koguo no wega kũ-involve bengi. Na by the way ũkoraga bengi ona kaũndũ kanyamũ karĩa ĩgũgũcharge rĩ nĩ kanyamũ kanini mũno, but at the end of the day rĩ no hota kũ-achieve kana no wahota nyũmba yaku ndũnarĩo, ndũnakonwo nĩ mabundi, ndũnakonwo nĩ andũ, ũguo nyũmba yaku nĩ yathiĩ wega nginya wahota kuona service yaku. Ucio nĩ mwena ũmwe. Mwena ũrĩa ũngĩ rĩ no ũkorwo ũtarĩ na mbeca, no ũkorwo ũrĩ diaspora na ũgakorwo rĩngĩ nĩ wĩra ũrutaga na ũrĩhagwo mweri kana ũrĩhagwo per week. Handũ ha gũkorwo atĩ mbeca icio wakaga nyũmba, mbeca iria waheo ũgaikĩria bundi kana mũndũ wanyu agaka rĩ twĩraga andũ atĩrĩrĩ ũgatukwo arĩnjĩre financing either in Kenya shillings kana diaspora kana in US dollars kile ukorwo ri comfortable. Twakwa arrange financing ri project yaku ri yako to completion. Nona nĩ tũkũinvolve bengi tondũ wa mbere nĩ twaka mwaka ũyũ twĩ hamwe nawe na bengi nginya yathira, then ũrĩrĩhaga loan na ũngĩkorwo ũkobete in US dollars ri it is to your advantage tondũ interest rate ĩkorwo ĩrĩ nini gũkĩra in Kenya shillings, but at the end of the day nĩ ũkoraga atĩ nĩ ũsavĩte mbeca nyingĩ na mwako wako nĩ wako to your expectations or to your satisfactions. Good. Tukirikia tondu wa matha Mr. Maina ni uhoro wigi mathina makoretwo makionekana muno bururi-ini ma nyumba kugwa, ukona nyumba ni yakwo ringi ni yakinya gikiro fulani ni yagwa, ingi nayo ringi ina nginya kombori nayo ni yagwa, ringi ni oraga andu. Thina ukoragwo riki ni contractor, ni mwene nyumba kana ni mafundi kana thina ukoragwo riki bwana Maina? Thina ukoragwo uri mwene na no njuge thina ukoragwo uri mwene na ni kwaga kumenya tondu gwikaga uguo kaingĩ ukoraga mundu uri uraka kana mwene nyumba ri ni witagwo developer na githungu atumagira the technical team kana the technical experts, the architects na engineers amatumagira o hindi ria arenda kugĩa na approvals. Aya na approvals ri makamunengera. Rĩu agacoka agathii agetha fundi na kũu kana agathii agetha contractor kũringana rĩngĩ nĩ mũratawe, no ndũĩ kana mũndũ ndangĩnjĩte experience yake na gĩthomo gĩake na nginya resources kana nacio akambĩrĩria gwaka.
kana ringi akagira mundu na kuu agicagi ukamunengera building ya gorofa ithano ake wa mbere ri hatire na timu ya gukororera nyumba ino kana ni rekiro cuma iria njega tondu gukorwo riri thiini engineer ri thiini wa mwako ri wira wa architect ni gucora arikia gucora ri akuheaga architectural drawings icio ri ithiaga kuri mundu witagwo structural engineer nake agoka na drawings citagwo structural drawings. New structural drawings nicio cionanagia riri wagirirwo gwikira cumba iriku kuringana na mwako, kuringana na strength ya mwako ucio, kuringana na kiria gikuitwo ni mwako ucio, tondu ni mokaga makarora magathima tiri magacoka makarora ni cia nyumba ici ni cia gukoborithia no korwo ni cia gukoborithia irathie nginya ngorofa igana atia maundu macio mothe akwira hari tugwikira chuma ya D20 kana ya D16 kuringana na uria arona nigo kwagirire riu ukoragwo atiriri drawings ici cianengerwo mwene mwako ri mwene mwako ethaga contractor kuringana bundi uria moeine agacoka akamwira atiriri haha ni ndirenda wikiona nake bundi tondu ni arenda wira ri agetikira kuringana uria arerwo aherwo ekire D8 ri na hande kwagiriro gwikirwo D20 ri ageka guo akerwo ai ndwatumire mihuko 20 athimiti tumira 10 koguo nyumba ĩyo aga kuringana na mwene na tondu ni aretigira mwene ri agaka kuringana na uria arerwo no hindi ĩrĩa watumira the technical team watumira experts andu aya ni makoragwo na kindu gitagwo professional indemnity cover koguo gutire hindi magitikira gutumira guthie shortcut tondu marua mao ni megukanjo ni regulators riu akora rire wa matumira nyumba ĩyo yaku ni hotaga guthie wega na igakinyanira na nduthiaga losses tondu gutire kindu kiugu ta rire wakite nyumba ĩyo igakinya hau ũguo igacoka ikagwa tondu uragwo ni mbeca ukorwo ni maundu maingi na kungikorwo kurari na mundu ringi urakuire kana uratihirio ri ugeka atia no hindi ya watumira njira iria njega taru ni twiraga taru tukirora miako kindu kia mbere no nginya contractor akorwo na insurance tumitaga contractors or risk insurance na no nginya the technical team ikorwo na professional indemnity covers no nginya tukorwo tukimenya ati mundu wothe uraingira thiini wa mwako wa site iyo ena helmet ena protective gear by so doing na kwina mathaa maria mwako wambagirira thaa igiri no kaigwa thinacara no ukoraga riri agikorwo nduri na team ira regulate ri aka mundu areka uria egwika atia na ikorwo iri loss kana ikorwo iri athara nene muno. Thank you muno Mr. Maina twakena muno ni tondu guo atara andu aitu na heka undu agweta muno ka mwanya muno kegi horo wigi contingency fund ni kuga ati mundu akiambiriria mwako wake akorwo ena kigina kia mwanya aigite handu undu ati mwako ugithie na mbere cuma no igie goro kana thimiti igie goro na mwako no guthie na mbere. Asante sana ni undu wa gutara andu aitu na muno makiria aria mekuria diaspora tondu ondu mahingititwo muno. Asante sana Mr. Maina. Pero rigusha no akigwo ria twatarwo ni Mr. Maina ndikuongerera kindu kana ndutarite mathaa makwa ni mathira hari na timu yothe iria nyuma nayo kuria mwena wa Embakasi Nairobi guku mwena uyu wa Ruiru county ya Kiambu my producer waja wa guku undu mwena my camera person muthe nyuma na Alidi etagolea. Asante sana na nigire nyuma na my driver ogwitwo Migwi nigatho cia mwanya muno tucamane kiumia giukite gutigana uria wendia na guru wa shares urahanaga thiini wa kiumia giki wiraga the investor 001 ng'ang'a wa Njoroge itethie na thena gwetha indo ni ngatho.